mwiroreri witũ ndakugeithia muno njitagwo Wachira wa Njima aragwo ndi chairman wa Gema Youth Association yes na riu no gakena twi haha nigetha tuhote kwariria ruriri rwitũ na kumera kuria bururi urorete na tuthiete nako good na uria tubatie guikara ta ruriri hau ha ruriri ni tuguka muno ni undu wa kindu gigwitwo mucemanio wa Lemuru 3 mundu gwitwo gibuku ni egututariria na njira ithanite kuria maundu makinyite na riu ningi tukimenya maundu mekuhana atia no tutanamba hau twambiririe na kindu gigwitwo the national politics Odinga ni guthakwa rathako kana no arethe giturwa kia EU mundu gwitwo gibuku nie ndanathurwo na tirita rimwe na njitikagia ati ni wathurwo kura ciaitwo kuma irebe-ini ciatarwo kuonekana niwe wacinda hau niho mundu amenyaga ati ni ahota githurano siasa ici ni siasa irarirai na mabururi mangi mananja na njiriga kugo haha ati siasa icio ni nditu muno tondu factors cia andu aria angi mena kuunja kana uria mareciria tiguo tureciria no mundu gitwakiri nake handi kuririkana no aikiuga ati anga percentage ya kuhota githurano ikiri iguru ni uria njui ni ati githurano ro giothe kiria ndanathi kana kiria giothe gikoragwo ho gitikagia ati mundu ucio ni ahotana kura cia ikio no ginyagia riu factor ici tau kwa muhano gathiti ya Daily Nation ni roiga ati kwina maundu maingi me mbere ya mundu gwitwo Raila Odinga neko iganga bururi wa Somalia na bururi ukirutite na no ni warutite mutumia wiho na gucia nowe ucio makirutite bururi wa Djibouti na bururi wa Djibouti na go ni ukirutite o mundu ungi ukirutite guo nie hakwa ni ati gwetera muthenya ucio wa kura angigakihotana ni so no wega angika kuhotana ri no wega gitumi kia ni kuri uguo muthenya wa kiumia kihituku nionekanire kukerera President William Ruto na njira nene Aaron Cheruiyot mena mundu gwitwo Kimani wa Icung'wa na magiukirira Raila makimwira ati wagu ni gukorwo kirite tondu mundu gwitwo president no agwikira campaign uraria ukauga atia siasa ni game ikoragwo itiganite na njira nene muno na mundu gwitwo Raila Odinga ni makoretwo mekiri na president makirutithania maundu maria mararutithania na siasa aiko he game ihithanagirwo niyo riu tutirahota kumenya haria mehithanire tondu riu ningi agakorwo ningi ni akirite agakorwo ningi ni araria but also miario ria rakiaragia ri kuga mbura no gitike national disaster ri there is nothing wrong with that na gukiuga andu magitiga gukimomorerwo but also ona makia kumomorerwo that is a populist politics andu ningi ni marata ni wiriga kuona uria andu meriga gukua kura gugitwo Mathare tutigikienda ati tukimenye biu ati mai ni mekugera haha na andu itu maikarite no tondu wa siasa tume maikare hau na wona mai moka maigi hano me ugikwa riu ningi nitwaire ugigitira kuringana uria maundu makiana as much as ni turahura siasa nitwaire kuigitira riu ri nie ndiramenya kiria kiraria kingi gatagati-ini kao ici ni siasa njugite nie ngwamba gucirora ndirio hari to ni siasa ciroka cithiite ciuke cihituke ciehere na at the end of the day ndirona benefit nene iria igwiturehere haya horero uguo mundu gwitwo gibuku mundu gwitwo Wachira Raila go ni gukorwo akirite riria retherwo giti ni William Ruto na koguo ndago ni gukorwo akirunga thirikari amwe andu niguo mendekithite ni uriku Raila ni agire gukorwo akirunga thirikari regardless kana ni aretherwo giti kana ndaretherwo ucio ni ya Raila Odinga na Raila Odinga ombirwo akireho bururi-ini uyu uguo tu kuroraga thirikari iria ciratongoria bururi no ti gutongoria tukita hau ingikwira maundu make tunyite hau as a country ginya development na progress iri koretwo even in the electoral system ya guku gwito bururi-ini uyu ikinyite hau ikinyite ku develop to that level ni undu wa Raila correct no anyita uguo Raila Odinga ni agirwo ku collect thirikari number 1 haria hothe ari ona agethagirwo giti ona ategwetherwo giti tondu mundu gwitwo William Ruto ri ti mundu watu maundu pete ti mundu watu maundu pete ni mundu gentleman is a gentleman uri ni yatira ira ni agire ku collect thirikari 1 number 2 Raila daisi kiria giire ni gwika ni gukorwo agi collect thirikari na njira iria yagirire devoid ya siasa na pet politics ni agire gukorwo murugamo-ini wa collect thirikari na njira iria yagitio na njira iria yagirire hena maundu meri ni ekurunga thirikari kana ni campaign igwika Raila ona ndarabatara gwika campaign ambassador wa Kenya Foreign Affairs ambassador na president nio magirire gwikira Raila campaign
tondu acio nio marahota gukinyira ma president mau mothe na kina Raila Odinga ni candidate but campaigner, chief campaigner wake agirwo korwo president na foreign affairs minister, and that is what exactly the president is doing. President ni agereti oria wothe angika onaka make thabari cia kuma bururi-ini uyu agathie mabũrũri ma nanja o gwetha tu kana ni kuona support because if Raila wins it is Kenya hari na mundu umite bururi-ini wa Somalia na nionekana gukorwo threat tondu kurerikana ni anyititwo mbaru ni kamiti ya Somalia kana ni one of the Somali entities yukene ta OIC na mundu ucio angenyitwo mbaru ni gukiuga ati already ena mabũrũri 30 na nimekuwa makigutha Raila na njira nene tondu mabũrũri mau mothe 30 mangiamua ni guvotira Raila na Africa ina mabũrũri 55 then Raila loses. Kiu no takithurano takiria kingi Raila ngige president on the president na ke mundu ngige president candidate ungi wake ri candidate ucio wake ahoteri tutikiuga ati ni president utana muikira campaign president witu ni ageretie uria wothe angihota no aigoro na candidate ungi urahota kuhana tora mucinda mahinyari tutire na otherwise tungihota gwika tondu tungihota ku control bururi ta wa Somalia ndukarehe candidate wao and especially if okoro candidate wao ni wamenya ginya guku bururi tondu guturite ngucanio cia credentials cia mundu gwitwo Raila Odinga if credentials cia ketire legit na mabururi mau international community ndungimechit ndungimeheni agikorwo maratathi make na kimena they are questionable uguo no akorwo atari credible candidate in the international community. Haya atire mundu gwitwo Mr. Kifuku ni kuri na undu rahutitio ira na ndona tatu kwaririria o tukereri uhoro wigi Raila ni arerwo kire ni andu aria tungikiuga ni akuma mwahu wa thirikari na makiria matongoretio ni Kimani Ichung'wa mena mundu gwitwo Arun Cheruiyot gatagati ka andu angi no na agikiraga kiturani atiriri is he fit kurunga thirikari riri arathi na riri anene tuta candidate wa African Union he mundu kuria kiuria kiu bottom line kana basic wa Raila thaici ni kurunga thirikari either akoa heto office ya official leader of opposition kana akoro no uria kuri ni ati right now he is the most suitable kurunga thirikari na ni agire kurunga thirikari one EU kana tari EU tondu we ni akoretwo ena mwananchi ni akoretwo akirugama na mwananchi na hindi iria akira ni kuonekaga ta kwagia na kagap and very unfortunate uhoro ucio ni ndirawiciregia ndirio wiki ngoiga andu ari othe memwena ucio wa Azimio hatiri mundu ungi ungihota kwaria na voice akaiguika na uhoro ucio ni urajikira kia muno tondu no mwaka tuge na siasa ciagu andu manjirie ku feel gap iria cirathigetigagwo tondu na mundu utakuari ni athia ogeni riu go ni kuga gutire mundu ungi ukahota kurunga thirikari ni twagire twanjirie ku come up na andu angi eru na andu leaders aria meho makianjirie guki mold andu angi kana gukianjia ugithondeka andu angi nigetha andu mahako makimenya ati position yao nino na u niguo magire ni gwika but also ngiona ngiaragio horo ucio wa OAC uririkane Djibouti yumite ku Somalia yumite ku na ofururi wothe ni urutite mundu wao na andu eri gwiciria ni maegemea mwena wa itheramu na OAC wagweta ni mabũrũri maitheramu koguo ri we might not get what so much to riwara ni candidate yeri maikeheo ni 15 kana ungia kiheo na ithuĩ tuheo ni maya mangi no igwa riu siasa ici nikio ndoiga siasa ici ni siasa tugweterera ndoretwo ni igugika no the most important thing ngugo toria mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta igire ni wega tukoragwo tukirunga thirikari constructive opposition undu uria wiho wa mari ucio tukabari uria wariari no ra turakira tukona ti andu aitu twatigana guo hau handu kumomorerwo nyumba mwena wa Nairobi woni waku ni uriku woni wakwa ni atiriri turari kwaria mafiu to ni ndana kodi mutongoria mundu wothe uikarite haria hatagiriire ni agire kwehera toreke nguire wona arega kwehera ugwati tocio wa mai uke uira wa mai ni kabari mutwaragie ma mundu ucio gucoka mai mamukue mamurage na urehe hadhara nene gukira iria iho ni njugaga himbeu kuliko kujenga ukuta tona twatiga andu acio othe marari hau thini wa peria na diori ucoke ni wamenya ona ti necessary ati bura yure hau bura roira na kuria rugongo na ta guku gwitu na uku rugongo yo ira mai magagiuka tu riri ngiri ukona kundu na gutinoira no ni kwaraha ni koguo ni ingiuga atiriri twiki undu uria wagire turumirire watho aiko webi hari otagirire wehere
kwaje especially horo wa mai to ni uki mai ona ko mundu gwitwo Waititu ni akigete ati ni hathara nene ati ya kweheria rui no reke nguire mai ni power na mai ni moi haria magire kugera reke itweheherere njui reke itwehehere haria mai mageraga na njuge wega ati ona we oteherete ehera tondu mai mokaga na hinya munene muno na matua guka meguka tu moke tu riri ngigicoka kuga ati anga ukore nduriho atiri washira he kiuria president akeriria bururi oririo no nawe ni ngukuria kiuria giki to ni ndamenya no tucokerie ukawera mundu athamaga gathie ku kana guthama athie ku hinde ya emergency kugigia emergency ndungiuria mundu uguthama uthie ku todo emergency ni rescue na rescue koragwo ego save life na saving life irutaga mundu haria hena ugwati ikamutwara haria hatena ugwati kana ni barabara kana ni mutito kana ni cemetery kana ni ko bora hatire no ugwati toria wi haria the moment wera andu mathame andu magirwo ni guthama mathie kundu safer ground on safer ground no mathi macukuru no mathie technical kamuiria mebangite thikari no itu ndirauga wega ati ni kumahe 10,000 ni meke wega ni mathame mathie 10,000 nyumba maheo beshisho maraheo cia 10,000 nigetha mahote kumove wega tondu mai kana nature yatwo gwika revenge ikaga revenge ginya kuria gutagirire gwikwo revenge ikageria revenge kuo correct ndonire mutumia handu na haha uguo ndagureti akirega kwenja mutaro wa mai na mai kuhituka akirega kwenja mutaro akiuga to mutaro ucio gerete gwake gutikwenjwo mutaro andu ameja mutaro wa county government magitigana no horo ucio riria mai marokire mutaro tondu no akihingirwo maragera iguru maragera gwakenja maragera broti gwakenja na broti yake kurahanaga Lake Victoria no anyita ndu akwaga kwenja mutaro akomboria gwake marathama gwake araingira na mikanda no anyita kurakinya handu gwake karuta kingira na mikanda no athamire tondu nature yatwa gwika revenge nginya kuria gwa mathina maya mothe urona ni ndu andu number 1 kurenga miti kuria gutagire kurengwo ku encroach riparian lands kuria gutagirirwo na gwaka hakuhi na marowe tondu nature ndendaga interference ya human interference aho ndururi na ndeto icio nganiriro ronagio TV ni iyo kana irari mugunda wa mundu ta nuthuika mai water tables irarehe problem na kurungu maundu maria toigua magikikana na ku Afghanistan na ku marekika ni marekika guku tondu ni to interfere so much na nature ito ya guku mai water tables irarehe thina ta nuthuika ya mundu irenyurwo uguo tiri ucio wothe uratherera warathina mai ndungiwona hari ori ati wanuthuika na ni tiri wanuthuika wikuruka uguo irima inene uguo ta guthie kindu ta futi 18 gwikuruka uguo ri na thiri ni wona tiri ucio ria wigana ndungiwona ati uratwarirwo haria urathererire uguo riu mugunda wa mundu uratwikire irima uguo ni gugu atiriri andu ni metikire kwaga gwaka hakuhi na marwe andu ni metikire guthama andu to a point ya kuria ati uguthama uthie kuri urenda okwe thirikari wira wayo ni guka gwikira law and order haria andu mahana ta matara rehe matara korona order thirikari karehe law and order thirikari ya thirikari is to save lives not to ask you to rajira thame thiku ndungikwa thirikari ikwiroreire ona ni gwati kunyitwo no thie je atiriri mundu witwo kibuku ni twapuzire maundu maria maheanitwo ni ruhonge rurathi rwa riera tondu hari na hindi ya tweritwo El Nino ni gukana tugikirwo gutiri El Nino na maundu ta macio mbeca nyingi iria ciari uthike tutimenyaga kuria ciathire ni turari uhoro wa nginya mbeca cia disaster management fund wa mbere ni twakinyire handu tukiamba guteaniria maundu maingi na maria twerirwo uhoro wigie bureno na riu nikio tuna this kind of things riari reke njuge ati tagwitu Kiambu ni thirikari ria iko kana maundu ria makikoretwo ku ni makoretwo muno tukigeria kadri ya uwezo wetu na ni ngoretwo ndikiri thiini wa thirikari no ni drona the leaders ni marageria kadri ya uwezo wao to make sure maundu ma disaster
mbeca iria cikitengetwo ni maundu mau ni iratumika na njira ĩrĩa yagĩrĩire na ndoiga ũguo nĩkĩ ndoiga ũguo tondũ ta rĩu nĩ kũgĩte flood na thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo mũnene mũno he thĩna wĩho ũguo waigua mũndũ gwĩtwo wa Ciroiga harĩa Kĩũrũ harĩa tũhakaine na Dagoretti South mwena witũ nĩ mwena wa bara na kwao nĩ na gũkũ Kĩanda he nyũmba ĩngĩ hau ĩraharũrũkire tĩri ũroima gwitũ tondũ tũhakainio nĩ bara na gwitũ nĩ igũrũ na kwao nĩ Kĩanda tĩri ũroima ũraharũka na andũ acio nĩ meritwo andũ aitũ no mũhaka mona merwo ũndũ nĩ ya professional magatia tiga kuhura githuri kana gutumira mbeca ciaku giciria ati he kuru rathie na ari korwo andu aria me mai mahiu ni mamomoreirwo tugage ri kumomoro mamomorerwo na nitwahonokia na ni hau harakuria andu mataramenyeka ni igana na ari ingi ni aria mataramenyeka kuria mari ko kire ingiuria ni ati mundu wothe uhetwo responsibility kana nini atia kana nene atia na mundu wothe watendaga one of the house the house of common that is a county assembly kana parliament kana senate a make sure ati kigina kiria kigiirwo disaster management gitiritumagirwo no horo wa guthie seminars dukia disaster mathia ati seminar ati kurani ati na kuria jati uri andu acio mahanduraga semi kiria disaster ciao magiri gwitumira na magakiigaga kando onoko giti gwitumika fiu na mwaka no warora guthira wa thirikari maka make sure ni mathi kundu kuu kuhinyiriku tutauta ni gwito ni tuonete kundu kuria weak point ona Nairobi no ni tui kuria guothe weak point tau ha ni ndona bado mukuru kwa Rube no kwarahite mai kugwo andu acio meku ona mari thiini wa handu haria hakui na Rugwi no mwaka mehere kuria mathae ni turonire handu hanene muno andu no maire uko makiehera to mai moima rugongo meikuruka nginya Kĩanda kuria gwito na kuona kuria thiini wa Kikuyu kuria Kinona kuu Kĩanda ni turonire andu makiona kuria Regen ni turona andu monete ugwati munene muno nginya kuria Ũndiri nginya kuria Nderi he haria thutha Nderi shopping center hari ona andu marahirwo riu rigakiuga atiriri wa mbere twambe tucokie njira cia mai uria ciahanaga tene tutige kuhinga na wona twahinga ni will come and fight for itself wakeri government kiria andu othe aria mahetwo responsibilities ya disaster management twaji na county government ma make sure ati mbeca ni maristumagira na njira ĩrĩa yagĩrĩire na kigina kiu gĩikaraga standby ati hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa no gwati tukaguthuka togwo twagia ni ati ugwati ndũrĩ njamba no gwati ndũrĩ ati ung'ania kana ng'ania no ukore mundu o wothe kugwo kigina kiu kĩigagwo standby gakorwo na gĩkaigwo gĩtarĩ kĩraya muno na andu ko ni ngari icio cia kũteithia andu iconi ambulances iconi nginya ngari iria cia undu wothe ukorwo ugikwo thiini wa kwa maisha uko witayari na kigina kiu giko gitaya na iko kirisa very fast nigetha tungiota kuonokia muoyo mukamemeriri nduke undu ya tauni ujikagira kia muno no kuririkana muthenya uria arasaidia kuria mai mahi kuria rugongo andu onire mai matua bara no tukia kwiyuria atiri mai mau matua bara mathia kumbe matuire bara magithi magikara hakuhi na reri naguo tuko gikiha magitua reri magikuruka kia no muhaka na wandu aitu aria mahetwo wira ona thini wa county government na thini wa matura ta kuria gitu Kiambu county ni kwa rumeta liaison officer mahetwo wira ni governor magathiaga kuria mareciria mai ni meyumbite na meyumba makageria mai uria ndoiga hau gabere ringi wata tuzibe ufa tuzijenge ukuta tondu kuhonokia muoyo umwe wina bata muno to hathara ria mai maraika ni mareka hathara nene muno na hathara ira mundu othe akaigua ruo na njira nene tuthiete wega mwirori wakwa na ni wega gwikara ngikuririkanagia ati tuthiete na mbere na kumenyithio horo wa kambuni itagwo Atlas Mabati na aria turagikiuga ati nio marugamirire na makiria na njira nene tabarire no makwira ati wewe hau uraka na pati ma mithemba yothe no witikire kama ule mwena wa Ruiru Committee Road thutha wa kindu gikaine ta Ruby's Petrol Station na koguo ngenda no ukorokianirie na ukugira 0743 444419 kana 0743444418 na nimegwika kindu tugiuga ni delivery countrywide nimakoragwo maikinyia mabati guothe koguo mundu wothe rakigua ati ni arakana no wende ukorwo kimakinyira atakire ngajire ho icio nicio namba ciao no ukorwo kimakinyira na undu ucio uke wagirire mundu ugwitwo ti washira twambe gutia handu hangi honekanite gukorwo hakihutia kiria tugigua ni national disaster na nurses kana rogerwa nurses nimahenete thiko mugwanja kana no maingire mugomo-ini ni kiria mugite ati marenda kwandikwo rungura kindu gitagwo permanent and pensionable
Uhoro ucio ni ukoretwo wina thina muno na gutiri nyambe njuge gutiri mundu aigua ruo rwa madagitari gukorwo magomete ta mundu wina murwaru thibitari. Yes. And it depends me more tondu ithu ta family itu twaruzire our aunt hindi madagitari magomete 2017 February January hau. And it is very unfortunate that watho yo thondekagwo no ukoha thirikari undu thirikari itari undu ingihota gwika. Na he mundu ndirerite okoro thirikari for sure ndikihota kuriha madagitari aya igoti ni rimateithie gufuta madagitari maya mothe thirikari yandike madagitari maria ingihota kuriha tondu tutigitura madagitari matiraruta wira ni mararihwo kwina ciira igoti-ini impati uguo makenagirira muno tondu mokaga thibitari ndagitari Kenyatta okaga ndagitari rucini agathiururuka akiheanaga prescription akiroraga arwaru uria mahana agacoka akauma in 2 hours ni arikitie na akauma agathie private go practice agatinda akuo agoka hwaini utuko agathiururuka akiroraga wagonjwa ciathire cia ikurugire ngano cia marimu agacoka agathie kuria guthii no tutingitura tugucanagia tutingitura na migomo ya madagitari okoro thirikari irauga nguhota kuriha 70 nao madagitari matirenda 70 marenda 210 tondu gutiri hindi ungiriha intern dagitari 200 na engineer Wachira acio matikoragwo me interns engineer acio ni marigitari marikitie guthoma na marikia guthoma kimakoragwo matigetie no muhaka mathi internship ya mwaka umwe koguo ni certified doctors no muhaka mathi kindu gitagwo internship ni kwandikwo interns arathi ni kwandikwo agone ukorwo akiandikwo maheo marua ma thirikari ingikota na opportunity ya kumandika mawira ingikate ndagitari acio ni intern marathie maba magathie intern everywhere maba magathie intern mathie intern yare me gukonfirm wira ma confirm aria thirikari itekota confirm ikama release after 1 year mariki cukuru magathie intern after 1 year. Haya kurigana uria mataririe ni atiriri Wachira marikia guthoma mathiaga ru internship ya mwaka umwe na internship no maplacagwo ni thirikari tio mendaga koguo ko mundu egukura thomera KMTC ya Nairobi no place kundu ta Homa Bay no place kundu ta Kisumu gutiri kundu tagi place na mundu ucio ri is a practicing doctor koguo ni kuga atiriri already ni arikitie guthoma ni graduate mathi internship no niguo aheo marua ma service ma utungata mundu ucio ti practicing tondu ndari araheo marua ma utungata ni cukuru arikia athie intern mwaka umwe aheo marua ma gutungatira andu aheo license ya gutuika riu ati ni ndagitari confirmed kabisa after mwaka ucio mwe wa process ya intern riu reke ona eyo tio issue the issue here is migomo eno yao na marihi maya mao agikorwo thirikari irauga ikuhota kuriha no hoti wao ni kuriha 70 no madagitari marenda 200 maithano ni maiguithanirie this is about the relationship here is business relationship aya mauge okoro tukuhota thirikari imere okoro mutikuya 200 getigai wira twandike andu aria tukuhota kuriha 70 tondu cio niguo hoti no tutingituria ati kwina madagitari magomete ni thiko 53 twina arwaru thibitari madagitari maya umenye ona matikoragwo na ngoro ya umundu matikoragwo na ngoro ya umundu na waigwa ni mathomete makorwo mahana nyamu tondu riu ri madagitari magomete thiko 53 twina arwaru thibitari ri mundu uyu athomithitio na mbeca cia thirikari ri ahetwo help ni thirikari ri thirikari has invested so much thiini wa githomo giake ri nena thiko 53 atari ya thibitari kurora arwaru ri haya ngedekia tondu ndrona urenda kunenga tondu ndakurukia waya ciaku riu ri madagitari maya ni metikirio ni igoti na ni magire gukorwo me reasonable tondu gitura tugucanitie nawe we must get to a point ya kwirana atiriri tondu ni twakinyania haha na ni tware mano biu ri ni tukiuma no we don't Rombe Wachira tutina enough doctors in this country dagitari umwe kuriga na World Health Organization agu ni ukorwo gitungata arwaru 1000 ligano guku Kenya dagitari umwe aronaga arwaru 8,000 onaga arwaru 8,000 na mokaga mathaa meri Kenyatta rucini agacoka goka mathaa meri ene report ya World Health Organization fine ono go dirarega no ono korwo report no gwe hana ri atiagirwo ku demand unjustified
payment iria kwanza thirikari itangihota kuriha tondu nani ni turamenya economy ya bururi uyu hari iri tarwo na ni arahura nguo ni ararora ng'ombe ni arakama na kate na we ndungihota kumuriha ngiri 50 icio uramuriha ri ungihota kumuriha ngiri mutingora mugomete ati ng'ombe ndirakama cukuru na ciana itiraheo iria kana gwiko atia ni mugukinyania handu mwiranete ni ngwenda gukuriha ngiri 30 na we uretia 50 no urauga wira ni muingi na ni ndingihota gukuriha ngiri 50 ni tumano haya ni nyethe mubaruya uria ngohota kuriha ngiri haya horera mundu gwitwo Mheshimiwa Kifuku ndi woni waku ni uriku riri marigitari union ya nurses yugite no ni mekuingira mugomo-ini riu wa mbere no waingiha niä ndä ta må tongoria wa kå rä a gwitå nä ndä ranjä uhoro wa medical camp na nä ndä tårathondeka andå tondå andå mena thä na må ingä but ä yo ndä solution long lasting nä solution ya kahinda kanini må no undu uyu ni uranjikira kieha tondu ndagitari maroiga atiriri ati ona gutana thurano ri na maikarite thi na the current president na makagiri haya ningi kumagia hau wena uhoro wa nyamu ino ya wigwitwo collective bargaining CBA collective bargaining agreement iria masainanire na thirikari neno ni ya 2017 tirana yo muthi yo umuthi kawishu kara mena kotu no kaishu kauka ndagitari ka 2007 kaita na no nyende tajuge undu umwe data muciari aikohe kothi igoro the most expensive course in this country ni doctor medicine tondu ungiona besa ndakwira school fees iria turihaga per month ni more than 70,000 more than 70,000 riwe amaki marakiuga atiriri matiriga ngiri 200 no ni tukiriho to mwaka uyu mo mari cukuru na mwaka uyu gutire mundu masupportaga they must support themselves mariga makiriho kanyamu kanene nene hanini nigetha makihote kuriha ngiri 70 o mweri to ni ciri hago university magacoka magitigarwo na kanyamu kanini but now the most important thing ire ni riu ndiroiga haha riu ihinda ria kubrima na ni rieheru riu haha ni ihinda haria hatari itheru no muhaka andu maikare thi on a very serious note wewe thirikari tuika very serious wewe ndagitari utuike very serious to riu haha ni haria ha kuhonokia mioyo riu ri ha horo wa siasa tweherie to ta uta CBA no ya 2017 ici no siasa cia tumirirwo oko he CBA ngimya nake kuria ni onie hindigi nake agiuka ko igondo uri ungi to wira wa ma namba ni mo maria matakaehera ni ati tutie na ndagitari cia kuigana ona ici tungifuta tutingiona ingi no tuikaire bururi utari ndagitari ningi nuona nao nurse na andu a clinical nao meharia nao ndi uri ingiuga the bulk at a very polite way aikoro thirikari ni thikagiririo horo uyu ingiuga the bulk stop with the president president ne turamonire iragithie mukuru kwaje na kuria kuramumurirwo ena but koguo at least ni understandaga ruo rwa mwana inchi riu nie here mwe oke mwena wa mwana inchi aje a consider na ikare the I involve himself we mwenyewe ahandu horo uyu ye ni njui wona uhandu nitukwe ahari te uhoro wa kubrima na riu ni mwehu riu ni kihonia kiha nikio turacaririe to ni ndakura tani gicagire uhoro dina nitureka medical camp nyingi muno almost every weekend na ndu itumenda thina muingi muno tugucika for how long tugetha kihonia mundu gwitwo Mr. Wachira ni atutaririe ugatiriri with this economy tutingihota kuriha marigitari 200 iria ironekana ni 70,000 kuringana na ruhonge rwa KMPD uria muga maundu macio mangi mothe ni meikarite thi na makagri uyu mwe neguo uremete no support at economy today twitikiritie gukorwo tukiriha marigitari 200 maitha ngiuga ni atiriri tutige kumariha mau meri na ni tutige kumariha 70,000 ni tuhagiri o uria tuhagiriete maundu mau mangi 90 ona uyu nduguturema ithuothe ndagitari na thirikari bituke handu toru ndakure uria ruo gukunja ni so much nado ni marakua fiu ndionire mutungatiri umwe witu wa Kenya Assemblies of God akirira thutha wa mutungatiri wake kurusi nyina amwiroreire kugure ngiuga ni aiko maundu ma magi kenda ni tuga ni maundu 10 maundu ma kenda ni magirieteri ono uyu ni magi na ni matige kurihwo 70,000 na ni matige kurihwo 200,000 but they must come to somewhere they can meet
twandikanagira CBA niki tukimenyaga itigakinyanira tondu thirikari iria yari hau mbere yari ya mikora ndukariganirwo tutanandikanira ya 2017 ni kwari nengi 2013 ni hote ya kinya 2020 kwari nengi yes tondu thirikari iria Sobari kana mundurume uria Sobari niwe ukaga agaputa a stop maundu maria mangi moru marakoretwo magikika good na niguo ndenda gukwira tondu thirikari iria twari nayo na hau mbere ri irari thirikari ya Levi iratindikagwo hanini uguo igasakab to that pressure no ikamenya atiriri ka agreement gaka ndaigira nako ndaigira na ka agreement gaka by the time ka agreement gaka karenda kwanjia gufurufirwo ngakorwo ni njeherete giti acio maoka ni maoka kundiru na ngori wanyita riu ri oguo mundu gwitwo Kibuku aruga ni atiriri matigukirihwo magana meri matigukirihwo 70 no angikorwo matirenda 70 ri na niyo thirikari employer ni cio arona ri tungikimeka ati SRC ruga 45,000 SRC ona ndikigereti ni kone ni ngira kiuga maho ngiri 20 ikomiro tine cio maroka mathaa meri Kenyatta Kenyatta ugithi Kenyatta I am telling you mokaga mathaa meri rucini agathiururuka akiandikaga ka report agacoka agathia agatigira nurse na andu acio angi hwaini agathiururuka akahe komiro cine akahe ngiri 10 hwaini tondu mbeca iria mathia guthuku ndari mau mana kuja mauma mathaa maya mangi mothe ri ni nyingi na ereke ngwire Kibuku akiuga ati andu aya ni ma invested mbeca nyingi muno sisi no ta thirikari invested mbeca nyingi muno nginya no anyita nigetha mahote koma oguo ri ni wa githomo ri no makamiriha thirikari ina contribution irameki anyita we need to be reasonable ugwito Kibuku arauga thirikari ni rauga na ma ithu haria turi magana meri tungihota kuriha zen na SRC ekauga ingihota kuriha 45 ona magire makokerie thirikari ngatho tondu thirikari ni kumariha 70 mambe moe 70 o tugithia na mbere guthie na mbere agawira kugia na negotiation iguthie na mbere ikimekagwo nigetha moneka ni meguthi tutanaingira hu mundu gwitu unions ni ukona union ya arimu union ya arutie wira agi thirikari acio union ici ni iteithagia kana ni cio union ici ni njega muno ni undu protect arutira a thirikari tondu ota tungikorwo twina president mwega no twikore president utari na mutwe mwega na no akia wa victimize andu aingi mundu wa ya wira kana ki union ici muno ni ireha protection na ni ireha security na ni ireha to maundu twingi muno twega thiini wa aruti a wira a thirikari tondu aruti a wira acio alide ona ori no brothers na sisters njega muno but the government ici ni magirire guciroraga ona o makarora makimeki demands ici gwe thirikari ni magirire kuroraga atiriri demands ici turamekire ni demands thirikari ingihota committee kana government itangihota committee nigetha demands on the table maga pressaga no anyita demands ati magiro economically ona o mangihota kurora makona ati thirikari no ihote committee demands no ndingihota committee demands ona tungimatindika ati ari matingihota committee demands oguo ri andu aya megwitwo madagitari nondu riu ri fine ona tungigibuta yari uguo gibuku arenda kwa ciuma ati tutingiona ndagitari cia ngiri no riu ni tugwitura na ndagitari marariho magomete ni tugwitura na ndagitari magomete mundu agitindikwo muno ri mundu agitindikwo muno ri akinye kona-ini ri hau ni hwambagia gwiciria uhoro wa tumaundu tungi na nikio wonaga ihiko-ini cia thiko ici mundu aratindikwo akinya kona ri ageciria anga no njurage uyu ri nigetha nani hane ta nguhuha huja tondu ni andindikire muno nikio njuragano iroka nikio raigwa Moses Kuria ni aroka na idea cia kuga atiriri ni tukuona uria tugenjia mawatho maya twandike andu on contract no on contract tondu mundu agitindikwo mu age otherwise utindikitwo muno niguo hagiricia gukira na gwiciria atiri ikaide ingiririe ha ikaide kiriata na thirikari anja kwandikana na contract no ithu tukumia twitarutia wira na twi na tuli ta citizens kana raia uguo ri andu aya megwitwo union ici ni manjie kwandika
now professionals thini wa organization ciao cire maheaga advice legit ikamera rire mwameki demands cigwe thirikari ko ta commit ameki demands cigwe thirikari no ndengihota commit ni undu wa economy yao na ni undu wa maundu ria mahana currently uguo onao ni menye ati ni magirire kwandika andu professionals marama guide makamera mwameki demands ni ikoteke mundu gwitwo mushimo gifuko ndi woni waku ni gutuka kurekeria ucio ndagitari aria makoragwo haria Casualty Kenyatta marutaga wira makiria mathaa 12 makoragwo hau ti meri ari acio aroiga ni ari riu mekuria iguru senior doctors no ungiri Kenyatta wathi haha thi wina murwaru uguthirikirwo hawari ucokio thuo ne ndagitari ucio nginake thutha akutago ndagitari ucio tindaga hau ginya mathaa make magathira ni twagire kuria raisi ati wira urutagwo ni ndagitari ni munene gukira wa engineer na gukira wa andu arege twagire gu compare ndagitari na andu acio to ndagitari ni erutagira na njira nene muno no ndiroiga ni atiri na ginya union icio cio ikona fellow doctors ndagitari o wenzao koguo thi ni kuga ati maundu maria mothe demands ciao ni ciagirire guthikirio na ikorwo CBA ni asirirwo nera igwithanirio ri na thirikari roiga ni kumihingia ri the only issue which we have haha ni uhoro wa itansi ngiri 70 kana ngiri 200 so thirikari government is a continuity na thirikari no ya William Ruto nayo ni uyuti wega muno ati the continuity no mwakethi na mbere na ni ndina mate 2017 hindiri ya CBA na yandikirwo William Ruto ari deputy president na hidio digwisia ni mahitanitie na to yekitwo before election ya 2017 hidio batia hitanitie na president no he was there, he was part and parcel to gwiciria kuitania kwa ogwo kire after the election but the most important yo na tiko guothe ni atiriri ati nie ndiraria ndina foundation yakwa ya PK Foundation iria ndiratungatira andu kure icagi na ni ndiraigua ruo ruria rwina andu ngoyoria atiriri ndagitari aria me in charge thirikari aria me in charge ni turehei andu suba thini wa metha ni matige kurihwo 70 na ni matige kurihwo 200 rekei tuiguithanirie na macoke wira-ini na nigetha tuthi na mbere kuhonokia maisha tondu wa riri ogwo ndoiga hau riki bururi uyu twina ndagitari anini muno andu itu ni marehire guthoma there are very few doctors aikoro ndagitari mwaire gutungata andu 1000 na ndagitari mwaratungata andu girinyanya ri tathi tu thibitari twana guku gicagi tathi ta kuria gwito na kuria Kikuyu thibitari iria ciku ukore ati baggage kana andu andu makoma hana ku makoma ri ingi muno ndagitari afosa guikara hau so many hours so gakiuga atiriri riri tihinda ria kubrimana iarangania ni hinda ithu nie hakwa to ndiota kwariria thirikari na ndiota kwariria ndagitari ni ngurugama ona ihoya ni uria ndirona gicagi kuhana now as I am responsible kaya mahutie nigetha maiguithanie tutige gukorwo tukiukanirira na marakara maingi muno na maundu maingi muno andu a Ngai mahutie ngoro cio maiguithanie na nigetha mathie tuthi na mbere gutwaithia bururi uria wa no ri mundu gwitwo uria ri mundu gwitwo ndungu ndaratuteithia ona ndarateithia muthikiri ona ndarateithia thirikari itu tondu hindi ya wagitwira ndagitari ni marutaga wira munene ri akirima ona matikakiriho 7 na matikariho 200 mwatwira uguo nake employer arauga ndangiona 50 ekuona ciringi 30 ri then uratwira atia uratwira twendere guikara mugomo-ini until when are you going to get to the point of thinking ati no muhaka to solve problem wino riu no anyita to no muhaka to kinya hau no riu wanje gutwira ati ni marutaga wira munene yes ni makirutaga wira munene no angikorwo employer na ni arauga employer we mwenyewe ndangirota kuriha igana rimwe ekota kuriha ciringi 70 then no muhaka to get to that point ya mugomo-ini no muiganu riu tondu no wathi ku 53 andu itu no gukua marakwira mathibitari correct na tondu andu itu no gukua marakwira mathibitari ri mugomo no wathi ku 53 ona to ikara thiko igana rimwe kana thiko 200 ithu tutiriona ciringi igana rimwe ri tukuona ciringi 70 ri tutige get to the point of kwira na atiri tondu iyo niyo solution ile solution ni yo ni either mu 70 kana mukiresign twandike andu angi no meciria mau mena wacira ri wacira no muhaka atuike mutongoria uracira wacira wa mwega ta wa muru siasa icio ciake cia githuri na wakati as a leader no mwaka uikare thikiri tau niona ndi haha ni ndirathikiriria wacira uria aroiga na ngathikiriria uria ungi agoiga ga make a good
decision iteku affect Wachira iria Wachira go sacrifice kanyamu kanini nake mundu uri ongie go sacrifice tuge we ni we ndagitari na Wachira ha ni thirikari no mwaka ni ani ndio njikarite thi hand as a leader mutongoria guthikiririe na thikiririe Wachira tondu hinyite ni ha heragwo ti hinda ri itheru ni ithiru ni kahindi meruka na thikiriria reke ndeki we no waria Wachira no waria Wachira Wachira thikiriria andu akuigana thiko 53 makoretwo mugo mutukuga ati thirikari ndiri ikara thi nao ikarite thi nao nginya kanoga uria kuri kanoga uria kinya point of breaking neck good haya uria kuri ni na no nyende kwira Wachira na ndimwire clearly ati uguo ndioiga ni guku happen na mugomo ni uguthira tondu no muhaka ona nikiorona mutongoria twinake for now mwega kana muru muimene ona angimeno kana iki atia no mutongoria twinake umuthi ni mundu ra reason president ndarathi na ithuri arathi no horo wa guthikiriria na kurora maundu kogwa no ko tha ici ni gucaria aracaria harie kuona kingotore kingiongere handu hariku na nie ni njui ni tukugia na solution ndina a lot of confidence na president tondu ni njui ni mundu very sober good ni mundu aingira utongori ni ingiraga uria ingiraga no thutha wa kahinda kanini no mwaka riu umenye ati bururi uyu ni waku we wiki na we ni wororetwo ni mundu wo ayoru na ariega tau ni ta mucie mwana uria muru kana mwana uria mwega ciana icio yothe ni ciaku na no mwaka make sure ati maundu mothe no amaiganania koguo nie uria nguga na ni ngucokera ringi nguria my Kenyans wenzangu aria mahana tanie Wachira ni mwege thirikari no inie tutingekinyira thirikari na tutingekinyira ndagitari ithu tuthina mbere guturia iru tondu ni jitigetie gutiro ngai umuremaga maundu maria maritu muno na makionekana maito manduri reke ndekie asale watu twara horo wa maundu oguo ni gwateithia oguo ni gwateithia no mwakohoe na weke ciiko watu gukwenda tugaturie nduri no Wachira ti muthombu na ndoi cost ya githomo niki arari oguo arari ndi muthomu na ndi cost ya githomo reke we muthombu tuikarite nawe haha ithenda-ini no reke njugie kwira uria maundu mekagwo ya tondoi andu aya thomu okoro bururi uyu wina andu mathukitie ni andu aya thomu tondu andu aya maratwarwo ni mai makite mahetwo marwa ni andu aya thomu demu icio iraturikaga na guku uguo Kijabe ciakitwo ni andu aya thomu ugutire demu baithe kugutire demu ndona gitomo riu reke njuge ciakitwo ni andu aya thomu ari kutakire andu aya thomu andu aya thomu nira memecie umuthi uyu meroreire madagita laia a Kenya magikua mathibitari-ini andu aya thomu na ni yogi andu aya thomu andu aya thomu marerwo ni president ithu tungiona 70 kumuriha inyui tutingiona 200 good no andu aya thomu matiraigwo uguo ona mari athomu andu aria matari athomu nigo maranyita uguo riu ri andu aya thomu ukoro bururi uyu wina andu matureheire problem ni andu aya metagwo ati andu athomu no anyita wambie kuma nginya macukuru tariu ndironire na he mundu ndireraga uguo ni thina uriku ukoragwo na head teachers kana niki tondu head teachers angitikira bathi ya cukuru atia yume na mbura hwaini thinasara travel irauma Western iroka Mount Kenya na thirikari ni igiritie na kauga bathi cia cukuru itigathio tuku no principal andu aya thomu ena mutwe mwega uguo uyu arauga ithu tutari athomu tutakinyithania ni aretikiria bathi ya cukuru yume Western gukiuraga utuku na irathie Mount Kenya ratwara ciana Mount Kenya no anyita ugakora ukarora ati okoro hena mathina manene twana face thini wa bururi uyu ikuru ni nginya damu iria cietagwo cia Soraina na guku Subukia tureheirwo ni andu aya athomu nigukwiro twina andu athomu mena ugi wa mabuku no ugi wa uria wagirwo gwika lightly matiui no anyita na nikio rona uthi uyu atiriri gwenda kumucorrect handu augire ati ndagitari aya makoragwo casualty marutaga wira ati muthenya mugima nginya muthenya uyu ungi 24 hours yugire mathai 12 no riu ri wire atiriri mundu uyu ni wagire kumwira ati ndagitari acio makoragwo hau casualty marutaga wira okoro marutite wira mathaa maingi muno marutaga wira makaiti macenjanio na ndagitari tondu casualty ndingitigwo tondu casualty ndingitigwo itari na ndagitari no anyita no muhaka hakorwo ndagitari aria ngugaga mathaa meri ni
muria wodi ni tari muthomu ndirahota kunyitithania uguo no we muthomu ndangĩnyitithania uguo rĩu rĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ tiga siasa ciringi cia pesa nane wacira nyamũ ici ai asa kile siasa za pesa nane ndo madagĩtarĩ rĩkia madagĩtarĩ andike andũ point yakwa yuma atĩrĩrĩ andũ aya megwĩtwo madagĩtarĩ point yakwa yuma atĩrĩrĩ atĩ no mũhaka to get to a point ya kwangĩri kana ithuĩ president we mwenyewe rĩ niwe watumukire kanua kiuga atĩrĩrĩ president ũyũ areta soba niwe watumukire kanua kiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtingĩona mbeca icio mũretia tũkuona 70 correct mũndũ mũgĩ nĩ agĩrĩire kũnyita ũguo akĩmwĩra atĩrĩrĩ 70 nĩ tũkuoya nĩgetha andũ aitũ matige gũkuĩra mathibitarĩ twendelee kũruta wĩra but this discussion rĩ ĩgũthiĩ na mbere gwĩkwo nĩgetha kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kana mwaka ũmwe gũka rĩ tũmenye he ngiri ici 70 rĩ nĩkĩ ũkuongerera onao madagĩtarĩ makĩ-anticipate atĩrĩrĩ economy ya bũrũri no ĩkorwo ĩcenjetie kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mwaka ũyũ kana president thĩinĩ wa financial budget ciake rĩ no akorwo acenjanĩtie mbeca eke kĩndũ gĩtagwo reallocation arute mbeca haha anyihanyihie haha ongerere haha but instantly government thirikari ndĩngĩhota gwĩka kĩndũ gĩtagwo reallocation na niĩ ndarĩ mũthomu nĩ ndĩrahota kũmenya ũguo tondũ ndanakorwo nginya project-inĩ ta cia CDF ngona nĩ kwagĩa na emergency no gũtirĩ na mbeca cia emergency no kwĩna mbeca cia kũheana bursary ngona nĩ gwĩkagwo kĩndũ gĩtagwo reallocation ici karehwo haha na waya mageterera iria cikũrĩa ciũke nĩgetha cirehwo haha no thirikari ndĩhotaga gwĩka maũndũ mau instant tondũ nĩ ga process ga kwandĩka nginya marũa magathiĩ kũna magacainwo magathiĩ kũna rĩu rĩ finally rĩ ngĩrĩkia rĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ madagĩtarĩ aya nĩ marĩrio macoke mawĩra andũ aitũ mambe matige gũkuĩra mathibitarĩ no kũgĩe na negotiations niĩ ona niĩ ndĩ mũndũ na ndĩrafeel wĩra ũrĩa marutaga na nĩ ndĩrahota kũmenya atĩ wĩra wao wa gũ-save lives nĩ wĩra mũnene ona nĩ wĩra metagwo nginya ũtukũ magatiga toro and I understand that but then we need to be reasonable tondũ haha nĩ ũhoro wa mĩoyo ya andũ tũrarĩ no tuge atĩrĩrĩ twambe tweherie indo ici ciretwo CBA tondũ CBA iria ciothe ciandĩkanĩirwo ndigwĩciria hena nemo ya nakinyanĩria ona maikara thĩ mandĩkanĩre ĩngĩ ũrĩa ũgoka thutha-inĩ no agakora CBA tarĩ ya kinyanĩria tondũ ĩno tũraria mwaka wa 2024 nĩ CBA ya 2017 ĩtanoka nĩ kwarĩ ĩngĩ na ĩngĩ ya 2013 koguo nĩ wega tuge atĩrĩrĩ makĩikaraga thĩ kwaranĩria rĩ nĩ methe a very sober decision no matikandĩkanĩre CBA tondũ mandĩkanĩra CBA chances are ndĩgũkinyanĩra naguo decision ĩyo rĩ ndĩngĩiguithanĩrio ũguo na kanua no mũhaka yandĩkanĩrwo nĩkĩo na niĩ ndegũtĩrĩrĩ decision nĩ yandĩkanĩrwo ĩrĩa employer ekuga atĩ nĩwe kũhota kũrĩha nĩgetha ũkahota gũcirithia employer ũcio after 2 years kana 1 year na ciugo ciake we mwenyewe rĩu reke njarie na ngagwĩciria ũrĩta wacire iki tondũ ngareka nĩ mũndũ mũtongoria rĩ naguo nĩ station ndĩkĩrĩ yakwe ũrimũ wacirie atĩrĩrĩ niĩ nĩ nguga rĩngĩ cira wa mwega ũgaciraga o ta wa na nĩ wega hĩndĩ ciothe andũ kũrekanagĩra tondũ niĩ hĩndĩ ya wacira araria ndiraria nake gwĩcia nĩ aire kũndekera regardless of his background ya education ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ cost no mwaka to understand cost ya gũthomithia mwana ti nyinyi maybe fortune ndari athomithia mwana to that level koguo ndoi ruo rũu no niĩ ndanakona mwana at that level nĩ njũĩ how expensive gũthomithia ndagĩtarĩ na nĩ njũĩ reason iria ndagĩtarĩ ũraheana nĩ reasonable na ici nĩ ciana citũ na gũthoma gũtirĩ mahĩtia na niĩ nĩ encourage gĩthomo na njĩra nene mũno tondũ gaiko he kĩndũ gĩgatwehereria maũndũ marĩa twĩnamo thĩinĩ wa matũũra maitũ nĩ ũhoro wa gĩthomo na ndikwenda kũblame mũndũ atĩ gĩthomo nĩ kĩũru gĩthomo nĩkĩo the best na andũ a matarĩ athomu no ndĩmere ona cukuru cia ngumbarũ macoke university macoke high school mathome rĩngĩ tondũ gũthoma kwĩna bata mũno na nĩguo Kenyatta oigire mũtigaire atĩ nĩkĩo gĩgatwehereria ũrimũ na ujinga no kia koguo andũ nĩ mathome gahicoka kiuga atĩrĩrĩ nĩ cost nene mũno ya ku bring up ndagĩtarĩ koguo rĩngĩ ũria thirikari o ũguo ndoiga rĩngĩ no ũguo ngũcokera na ndikũbucia ritho tondũ niĩ wa mbere nĩ njĩtĩkĩtie Ngai na Ngai nĩ agarũranagia maũndũ njuge wega atĩ ndagĩtarĩ matigũkĩrĩho thirikari ĩtĩkĩre kwambambata na ũmetĩkĩre kũgũagũa na itangĩhota gũkinyĩra hau Ngai ũrĩa ũmũthĩ tũthiĩ na niĩ nĩ njũĩ
njira haria hatari njira ihinda ria kubrimana ritiriho ri ni ihinda ria andu manyita to nguga ta cigo ira iragwetirwo ni governor wa kuria hindi ya deputy president yarokite muthenya o ihinda riaguo riri ti ihinda ria kubrimana kana ria kuhura siasa kana ria ki ri ni ihinda ithuothe tunyitane twi kindu kimwe tugie na solution ya bururi uyu. Haya, wonderful. Ndere tuke tutirihete ndereti itu na kindu gigwitwo tariki 17 mweri uyu kwina mucemanio uri uretwo ni mucemanio wa Limuru 3 atongoria matiganite ni mugite matiamukirite marua na riu andu angi magakiuga ati gutiri marua ni nyumuke tondu ni twaniriire kwina mucemanio na riu andu magakiuga na munini wa president ndaiguire akiuga ati nima ni murathie gucira no mutitwitite mwacira mendekithia mau mugatwarira u tondu ni ithuĩ tukiri thirikari-ini agakiuga ni ndina giturwa kiria kinene muno na makiria gitaro-ini kia Mount Kenya koguo no muhaka agiko ni tukugia na Limuru 3 no yuke irehete hamwe urumwe wa Mugikuyu wacira tukwambia nawe Limuru 3 ni roka na ni turari uhoro wa unit ya Mugikuyu we tukuga ukoragwo wi mwena uria tungikiuga ni wa thirikari ni mwamukirite invitation ya gwitwo mucemanio wa Limuru 3 mucemanio wa Limuru 3 ndigwiciria ni wa githirikari gwiciria ni wa community kana organization andu organized gikundi kia andu organized handu uguo thirikari on the party ya invitation no yage gukorwo ringi kihetwo marua tondu ringi ndirabatarania ita thirikari but then Mathakaru na mundu gwitwo Jeremia Kioni ni magirirwo guthoma mahinda na mathaa tondu mundu mugi ona okorwo ndathiete cukuru ni ageire guthoma mahinda na mathaa na ni ageire kumenya ino ni season ihana atia na season iyo ingi hana atia na Mathakaru na Jeremia Kioni ni magirirwo kumenya ati riri ni ihinda ria kuruta wira na kana no mekire pressure atia ni magirirwo oso kumenya ati andu aitwa Mount Kenya ti andu makoragwo ati magikuirwo hakiri ugu andu Mount Kenya ni andu mamekaga decision iyo enyewe ya kuria marenda kurora atongoria o makamafuata uguo Mathakaru na Jeremia Kioni ni magire kumenya time iria turi na haria turi na season iria turi na ni amarera ndeto iria marera tondu ihinda tarire gwitana mucemanio wa Limuru 3 ndigwiciria ni gukorwo wina impact ona hanini ona ndigwiciria ni gukorwo kwina maundu ma bata mangikorwo makiariririo o tiga ciaca ici cia kawaida ciaca ici twitaga peti tondu mundu gwitwo Jeremia Kioni na Mathakaru tiga ndeto tu cia kuhura thirikari gutiri undu ungi mangikorwo makira andu undu wa bata no wanyita na ndirona mena undu munene na micemanio ya Limuru ikagirwo Limuru ni micemanio ya nakorwo ina impact nene muno thiini wa bururi wa andu Central Kenya no nayo ni ikagwo strategically na ni ikagwo kuringana hindi ria kwina andu a Central Kenya maragera through a political turmoil gathina ga gisiasa uguo ni ndirona tari mucemanio wagire gukorwo giko ihinda tarire all in all tondu andu mena freedom ya kwaria ni magicemania no ni magire gukorwo makithoma mahinda na mathaa na ndeto iria marera andu kana ciagire riu korwo maretana Limuru 3 2026 hau 2026 at least riu andu no mone kwina a wake up call ya kaundu hihi mangienda kuga no uririkane mundu gwitwo Jeremia Kioni aragoithirio ni andu agwake mundu munene muno wa kiama kia Jubilee Mathakaru nake ginya gwake Gicogo constituency ari deputy president wa mundu gwitwo Raila Odinga Raila ndonire makiria ya kura ithato andu ngutonio ma campaign agira Azimio ni magirwo gukorwo makimariria makamera ati siasa na bonga point political bonga point ni ciethagwo na strategy ya kumenya ati ni mahinda mariku turi koguo no tuge mucemanio ni roka handu timing yaguo ni muru muno timing yaho ni mataimire handu horu muno na messaging matire na messaging tondu tutire na gathina ga gisiasa thiini wa Mount Kenya kindu kiria kihotha ici and I want to admit ni gush
ya no gukirwo ngetheini wa Mount Kenya. Correct. Na tuna mucemanio uretwo Gema Youth general meeting. Urekirwo kundu kwa ihinda ria mieri 3 iguka. Na mucemanio ucio winyire nduretano ni tondu wa siasa kana ni tondu wake. Uretano tu ni undu wa gucokanirira andu aitu hamwe. Tondu hindi no turekire siasa ya 2022 turi andu a Central Kenya kana andu a Mount Kenya. Andu megwitwo andu nguto nio mari Azimio ni matutenganishire muno. Yes. Na riu tukona ati uthuyu ni uthiete na mbere gukorwo uriho. Na tukona ni wega tukika mucemanio ucio tunyivaitie andu othe aria mari mwena wa Azimio na ithuĩ twari mwena wa thirikari iria riu iku tondu nyumba na rika itiumanago. Na riu tondu nyumba na rika itiumanago no mwaka tucokanirire na twirane uria gwathire ni gwathire na ithuĩ twina mubango nginya wa kurehe ma MP aria othe magwire na Jubilee na aya angi macagurirwo na tumarehe hamwe na tumere ndeto icio ni ciathirire na riu twi nyumba imwe tu focus guthi na mbere. Good. Mundu gwitwo Mheshimiwa Kifuko twari uhoro wa mucemanio wa Limuru 3 na mundu gwitwo Ashira ni rauga timing ya mucemanio no ikorwo itagireire muno haria urokira na ndiwoni waku ni uriku. Ithuĩ turabanga mucemanio ucio na ithuĩ nĩ tũĩ ati rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Correct. Na twitanĩte tondu hena issues twagĩrĩire kwarĩrĩria. Ũhoro wa Deputy President kuga ati mathi makamuone mekumuona twarikia mucemanio twagĩa na resolutions itu iria tũgũkamapu nacio tugitume onokorwo niwe kana ni niĩ kana ni ũrĩa ũngĩ ũgagĩkorwo kuo agĩthiĩ agĩtwaire Deputy President maũndũ mau. Angĩkorwo ndagoka no mũndũ amenyekaga ndĩgũka ihinda ritarĩ rĩrakinya. No anyita rĩu koguo ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ issue ĩmwe ya iria itũtindĩkĩte muno na iria tũraigua rĩu rĩ nĩ tũkũnindi kũciaria twĩ hamwe nĩ tau tũrarĩ na ũhoro wa kamĩtĩ ĩraciagwo nĩ mũmbunge wa kũrĩa Gĩkũyũ na mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka. Maikara thĩ macira matina ĩkĩra issue itũ ithuĩ twĩ ta andũ a Mount Kenya region tondũ issue itũ ĩkoragwo rimwe one man one vote one shilling. So icio ni tuonaga ari angi ni maraheo kigina kinene muno na gĩagota kumateithia na njĩra nene muno no ithuĩ gũkũ bado no kuhinyiririka tuhinyiririkite uingi witũ turi andu aingi na kigina kiria kiraheanwo constituency ĩrĩa ina andu 5,000 nikio kiraheanwo constituency ĩrĩa ina andu 500,000 ĩgwĩtwo Ruiru na koguo ngiregere aria me 5,000 mbeca irio kumahe milioni 100 mweri nao mahe 100 mweri tukonda ithuĩ ni turahinyirika koguo among other issues iria tugathi kwaria na tu insistire thirikari ya mundu gwetwo William Ruto tondu ria ona mundu agire kutwarirwo maundu mau twaria ni president na president kwina omwe ona rigathi no witu na nitumwenda ni tugura hope ni agoka no nake agoka undu ria ithuĩ tuya ati niguo very very urgent twagire one man one vote one shilling nigetha Kenya ri mwananchi we Tiborowari mwananchi we kuria Eldoret we kuria Ramuri mwananchi we Garissa yani Kenya wide mundu wothe akoragwo ati aramukira kigina kiganaine thiini wa bururi uyu timing ino isato itungiakwirira thirikari haha that's why you see thirikari nayo ni yugaga ni endaga na nikio yugaga president ni yugaga idea ni endete idea njeru akireherwo nigetha cithikiririe ithuĩ ni turekwo tucemanie aria magoka moke na ni twa invite andu aitu othe aria magakorwo me hakuhi na mangienda guka twaranirie hamwe tuke tuheane idea ni etini njũĩ gukira andu aria angi kio ni tiwa ũĩ gukira andu aria angi uria ungi tiwa ũĩ gukira andu aria angi na ihinda rĩrĩa twina rĩu thaici gutirĩ na gĩthurano ki haha mbere koguo tukaria twi very sober so the right time ya mucemanio ni rĩu tushire na muno agenda itu na ndacokera ingi ya mbere na iria ngwiciria twineo mini niyo niyo irahutia mugiku mundu wothe na ti mugikuyu mutheri ona mubaruhia wikuna ona ngania wikuna koguo he hindi na niyo ithuĩ ni ithuĩ tutongoragio na hindi ya bara ya emergency thĩinĩ ithuĩ twatongoririe hindi ĩngĩ yothe ni ithuĩ twatongoririe no nyende muno ucucire na twacira ũhoro wa one man one vote one shilling tuko tucirite on behalf ya all Kenyan koguo kire ingiuga ni atiri the timing ya mucemanio ni njega muno to riu thaa ici gutire siasa iracario gutire kiracario gutie mundu goka igeni ndenda gutie mundu oiga ati ndenda gutuika mutongoria wa ruri kana riu gutire undu tocio riu ni tu are very sober tugucirio issue iria cigututeithia as a community as a Mount Kenya region and as a country. Haya nigukurie kiuria
kitana kana tugioka gutiriha ne gukuria kiuria giki no tusana kiuria kiu no gagikare gikimenyeragia mureri uhoro wa Atlas Mabati kiuga ati ni nguthi cia wendia wa mabati a mithemba yothe na aria maikoragwo kuri mwena wa Ruiru na makiria barabara yoikene ta Kamiti Road thutha wa kindu tungikiuga ati ni Rubis Petrol Station na koguo wewe hau na no ni urenda gukorwo ukigura ibati itikira guthikuria mwena wa kana kundu tungikiuga ni kuri mwena wa Atlas Mabati no ngenda kumakinyira no mahurire namba yao ni 0743444419 kana 0743 444418 nimekuwa maikwenderia mabati ma mithemba yothe na njira iria ifashirirwo tuthiete wega no ni tukurania terere mundu gwitwo Mheshimiwa Kifuku aturoria uhoro wi Limuru 3. Do you think kuringana nawe it is right to extend a no-leave branch ya kuhe andu aria me thirikari-ini invitation tondu niyo me wathanini? Ndiari uria ingenda kuga ni ati mundu wothe ni invited na ukirora mucemanio uria wari kuria Kiambu muthenya wa Kiumia ni ndonire some Asante MP ikiaria very negatively uhoro wa mucemanio ucio to ni aui turoigire tugwitana oguo tuhuhe coro tuge mundu wothe okoneka muthenya ucio kana ni deputy president bitu kana mundu wothe ni invited thini wa mucemanio ucio to turetana twaranirie turetana twaranirie na njuge ne kiugo iki no nyende kugweta nyokere hau wa gweta njuge ati rimwe ni twendaga no tuhe handu tugukiota ugicokeria ngatho sponsors ucio witu gitucokeirie nigetha tukire andu aitu kuria mature-ini makima support tondu hatikiri mahitia acio ndio matu support ndio matumite tukotu ha but now most importantly njoke kiuria giaku ndio ni ugutuweka hanya hau tugithi kurikia ni ati mundu wothe ni invited okay twaraniri haya Wachira nitukugia na maciaro mucemanio wekiga nitu na Limuru 1 nekirika Limuru 2 nekirika ritu na Limuru 3 Limuru 1 na 2 nituoneta maciaro niguo tuke Limuru 3 iria kuga ati ino ni gutuma mundu gwitwo mugikuyu aigweta kinyanira tondu ni ma ni gwitikania ona munini wa president nikio igodorie mundu gwitwo Gifuku arugire ni mogitana mucemanio maundu maria mothe mukaririria ma urimi wa kahua urimi wa iria urimi wa makorofia mwandiririe maundu mau mothe mugacoka mu matwareku ni mukangora na riu gugucoka guthii ati number 1 ino yothe ni siasa itari na njira itari na mubango na itari njagiriru tondu ithu andu a Mount Kenya tuli andu focused no toria ngwirire tuli andu matua kore tuguthia tongoria itu magafuata number 2 uhoro ucio urero ati wa 1 man 1 shillings 1 sijui vote 1 vote twari BBI igithondekwo twari na president Mugikuyu na unene thirikario nene yayo yari na andu aitu akuma Mount Kenya magirire kuhitukia hindi yo niki mari no tongoria magirire kuhituka hindi yo niki ari na uthamaki hindi yo miaka yo 10 aragire kuhitukia uhoro ucio niki maraurehe tha ici ici to nikio ndirakwira to maundu tutu tuothe ri no siasa itari njira na ya kutera andu mathaa na mahinda na nikio urona ri matire na gitio gia kuivaiti andu aria akuma Mount Kenya andu aria cagure na mundu uria atari munene muno thiini wa Mount Kenya thirikari-ini no mundu gwitwo Rigathi matire nginya na gitio gia kumwita tondu ni maramenya o ni siasa marathie kuhura 1 man 1 vote 1 shilling no iteithie Mugikuyu ndingiteithia Mugikuyu guga ndingiteithia Mugikuyu ni undu wake tondu ni kaundu karahuthirwo tari gagi siasa ni gaturu kahuthirwo ta gagi siasa gatirendo kahuthike gatirendo kahituke tondu karendo katiga kaikare hau ngaikare gakihuragwo gi siasa umuthi uyu andu aria twinao matikanite muno policy makers kana economics aria matikanite muno a David D me thirikari-ini ni maramake policy makers icio kai okorwo ni horo wa 1 man 1 shillings matangi petition ginya bunge tondu ona mundu uria majority leader thaisi no akuma Mount Kenya andu aria mena utongoria wa bunge thaisi ni andu akuma Mount Kenya kama tangiandika petition mamatwarire mamere uu niguo ithuĩ turenda thirikari yake tondu na waziri maria mekuo turi na maziri gikundi kia andu athomu uguo marakirwo andu athomu na andu maramenyania maundu kagutangikia andu competition matwarirwo ni wathi gwika mucemanio Limuru wire andu ari Limuru turenda 1 man 1 vote 1 shillings okorwo tin sentiment ni kiki ureka tondu mahinda na mathaa maya matiagirire so ke urathie gwika Limuru kwira andu ati turenda 1 ni wathi kwira Wanjiku wa Limuru turenda 1 man 1 vote 1 shillings urenda Wanjiku eke ati
wenda Wanjikũ ekete Wanjikũ ni athurire Rigathi Wanjikũ ni athurire Kimani wa Icũng'wa Wanjikũ ni athurire wa Macukuru ni athurire wa Mũratha ni athurire governor Kimani wa Matangi wathi kumwira uhoro wa one slings thaicire urendeke atia no anyita yes riu nikio ndakwira atiri uhoro ucio wothe ni siasa itari na njira ya gutera andu mahinda ya gutera andu Mount Kenya mahinda na gukungia tu wara wa ugisiasa no reke ngwire o ringi na ringi mahinda na mathaa gukorwo utongori-ini wa bururi mena Jeremia Kioni wathirire tene ni twariki wathirire tene no nyende kurunga riu no kuyugira toria mundu angikirio kana mucemanio wa muingi ni mucemanio wa atongoria a point of correction nikio turacemania na titiracemania kiharo kia kwambira turacemania university wia Mount Kenya region tui hamwe joke ngiuge ati na andu othe mundu othe uyu ni mutongoria ni invited ni mweri 17 gwakorwo kwi Friday yes joke ngiuge tui kou na kwaraniria gutire mahitia na katiba ria twina ni tuhete opportunity ya kwaraniria ona tungienda toguo turaraniria ha gutire mundu ungituria tondu katiba ria twina iria ya tunyanyasaga mona injini ya thirire no riu iria iho ni katiba ria igandu ni mathimaraniria nikio turoiga ati kwina mathina maingi muno kwina maundu maingi muno turanidi kwaraniria makahwa macai maundu maria mangi mothe ona Francis na maundu maria mangi mothe na gutire mundu umwe ungiuga ati we niwe njahi kiumbire ati kimenyi umwe ndaturaga no mwaka mundu athikiriria andu arĩa kana mundu ni absolute oko mundu ti muku ni agire kuheo idea agathikiririo to andu angi marakirigadia andu amwe tari akuo no ni andu makoretwo tongari-ini wa bururi uyu na nie heya mundu othe gitio nikio ndoka ha kuma Rigathi wa Gachagua nginya MCA nginya mutongoria wari kuo nginya Wachira nginya andu othe ndimaheya gitio kindu giki to ni njui no nie ndingiuga ati ni njui gukira mundu Wachira no watuhe idea tutari twakorwo nayo ne guteithia andu na njira nene muno tiga Wachira ona mundu ungi wothe wi thini wa bururi uyu nikio turiga atiriri o ringi ina very sober way ini ihinda ria agirire atongoria itukai twaranirie to mwaka ko wi muthure aiko we wi a leader thini wa Mount Kenya region ukai twaranirie no kwaraniria tu turaraniria na maundu maria tukagia na mohau tukagia na kindu gitagwo Limuru 3 declaration Limuru 3 declaration cio itwarirwo atongoria itu na iyo ni point njega ya kwambiriria undu mahali fulani nayo ni undu mwe ukwanjiria gutuma urehe kindu kiria deputy president atinda akiaria muthenya wa muthi unity ni unity na no mwaka undu wambiririe handu it doesn't matter who start that thing no mwaka undu wambiririe in a very sober way tureke andu ona tao mathi gucemania Nyeri tutikamoria na matwita no tugathie no tugathie atiriri gifuku tondu no akiuga wi amanga andu aria marabanga mucemanio cio wa Limuru 3 ndukihe mundu gwitwa Wachira invitation he is invited good inatigabe ona to invite na ude nie no de mu invite na andu acia giothe ni tutumbirite forum iria ciagirire ku invite mundu thani kio nginya umuthi nginya na deputy president niyo yati kwina mucemanio gathi nabe yuge atiriri in a very sober way everybody is invited no rot kuigua ndekwenda gukari ni atigane na ithu ni areke tuthi twaranirie no ithu turauga atiriri na mucemanio wa Nyeri no tugathi tukagema youth council turauga atiriri mathakarwa na Jeremia Kioni ni batite muno na tumatoite muno to ni atongoria bururi uyu na ni atongoria kuma Central Kenya maikare mucie ni turiuka kumahoya advice utongoria ni wa mbeu njithi nawe korwo hau wikarite atire mundu urehereire ndungiikarite na wi mwanake wina idea nyingi muno uguo athuri ni metikire kuinuka matigire na keindo nigetha anake monjorithie kuringana na ugi wa matuko maya thengiu ni twari gwiciria ni ukuona twiku ithui na kwina andu angi aingi ona amarika manini gutukira na ithui tutikiri tacio na ithui ni tukamenya andu othe githio ona ithui ni tumwitite kuna mucemanio wa Sagana wa Gema Youth Council na ureta no ni undu wa ku unite na ithui tutikameta kiundutho tukamahe marwa one by one tondu ithui twita mbeu njithi andu a Mount Kenya aria tunyitiriire Gema Youth Council ni tuheanite gitio muno na ni tuhete atongoria tu othe a Mount Kenya gitio tukamahe marwa magoka na marwa invitation uguo ni gukuonithia atiriri mathakaru twamuhe marwa oke mucemanio wa Ngema ucio wi kundu gugwitwo Sagana
agoka na gitio kinene muno akora giti giake ki reserved na gutire mundu kamuorotereria kara aya mareta no gukiundutho nigetha Wachira wageria gukinya ku wonwo tu ni mikora ya wogu ati wi ku uguo ukaingatithio ta huyo nikio hatari na gitio no ndakwira ithu tondu Gema Youth Council ni turabanga mucemanio wa unity wa gucokaniriria ndu na kugeria kuona kana tukunyihanyihia uthuyu wi gatagati gaitu ithuothe na tugwitana Sagana tondu Nyeri ni kuo kihumo kia wendo na unyitaniru na Kenya na no kia mau sawa riu ni tondu ni tugwitana tukamahe marwa na ni tondu muthuri ni murata wakwa ngamuhe irwa na agakora gitiri na ne agwitira rimwe ne agwita Ndio mucemanio ũguo atĩ kanua na nĩ tondũ itira Wachira mucemanio ta ũguo atĩ mũtongoria chairman wa Gema Youth Council nĩ mucemanio ũrĩ ndio igatiriri mundu wothe ũĩ nĩ mũtongoria thĩinĩ wa rũgongo rũrũ rwitũ rwa Mount Kenya nĩ twamu invite thĩinĩ wa mũcemanio witũ na reke njuge Wachira okatwaranirie na niĩ oke kana ayoka niĩ no ngathio na wao to niĩ haru hothe andu maracokanirira maranirie twahota ona giki ni kiambiriria kiega muno no ko nikio higi atumie nginya no mabi na nigu kugia na andu angi muno mekugia na micemanio gaka no kaundu kamwe ni gucoka igwe mucemanio ngihana yothe no riu no mwaka twambiririe handu na kiambiriria kiondu hiri ciothe ni ko gikirito ni sawa no undu ria ngwekuga na ndikiririe naguo ni ati handu hothe turetwo tunyitane tuarie na rwario rumwe nie ni gukondiho kana ni nigwetana kana no Wachira gwetana kana ni ng'ani ogwetana hakire itangi support tha ici ni hari andu megutuika ati ni megutuika divided no kure ngiwa rekei twambiririe bara ya rugendo rwa guthi haraihu no mwaka rwambiririo kahinda karaihu nigetha tuote guthi haraihu na tuthitwe kindu giki and enjoy at the end of the day ogwo by the time we are talking about 2026 2027 tugako tukiaria na rio rumwe ni undu wa haria twekire atia twambiririe haya thank you muno ni gwitikira guka na ngwiciria turari uhoro wa Friday ingi koguo mweri 17 twako tugika ithurano Nairobi mweri 17 twako tugika ithurano ciekirwo atiriri Wachira ndenda twandikanira haha na muthikiriria menye Thursday ya tariki 16 ni tugacoka haha ndenda twandikanire uguo mumenye Thursday na panel ni gakorwo ine na nene Wachira oke atwire woni wake na niki kirarega age guthire mundu 3 apart from invitation we mwina andu ta tureta Faris Jane magakorwo ha tukirikare thiru twari na Pauli ni acio theni magoka yes tuikare thiru Wachira tumenye kana ni maturathie uteti kana turathie gucokaniriria muingi tariki 16 tugiathe na nyu na mwiroreri witu hau ni twarikia ndenda muge horo tukirikiria na otogo ndakimwira ni ati tafarire no ikirugano muno andu megwitwo Atlas Mabati na aria makiri kuria mwena wa Ruiru Committee Road thutha wa kindu gigwitwo Rubis Petrol Station na ndai kwira ati mahinda mothe we wakienda kana weciria ni ukugura mabati no mukorwo kimahurira kugira 0743444419 kana 0743444418 wa mahurira thimu ni meko maigwikinyeria mabati na maraika kindu gigwitwo delivery countrywide turekererie mundu gwitwo ni njokerie ngatho our sponsor ni undu wa gwitikira gutu sponsor na njira nene muno guhupu mabati mau ni megukinya macirani na to tha ici andu mena mathina nyumba ni imomokete nyingi ni onire rira momorirwo kuria ni no ngiurie makigerie gwika marketing yao na magi support andu aituma ma support haria mangihota ndi macokerie ngatho tondu kuona sponsor ti undu muhuthu ni na andu ima haha ndathie international conference ya data protection ikuria Windsor itucirio horo wa gu protect data na uria tukwota create more opportunities cia andu aitwethi thiini wa data tondu WhatsApp ke maundu mau mothe ni data ikoragwo ku no ria tuku make sure ati maundu ni meika na njira ria agiri andira hope na even the leader they maybe they ona thirikari eku na njira nene tondu ni gukiri ministry ria ko in charge ya maundu mau tukunyitanira na tuthi hamwe na njira andu turio kuo PK Foundation no turateithia andu haria hena thina ni turoka na tugateithia na mundu wothe wina handu angi guteithia mundu wonete njage ino ya mai kana wina thina uri ekeguo to weka uguo ni Ngai urakombia na Ngai no agakuriha number 1 gwenda kuga ni
maha ngothi Mombasa niguo ndinda ngendia container no cio niguo wira uria ndutaga niguo hota kungurira kagoti ta kana gathomithiria twana. Number 2 ni ngwenda gukwira ati Nairobi County Governor Sakaja ni arutite wira mwega muno tondu ni akoretwo akiheana donations ni akoretwo akira andu akuu othe maramomoreirwo thirikari nene ikimahe 10,000 nake ne kumahe o kanyamu ona kumateithiriria kuriroketi uguo na Governor Sakaja ni akoretwo akiruta wira mwega muno wa guteithiriria andu aitu aria maramomorerwo na uguo tukamucokeria ngatho muno. Mwiroreri witu ndagucokeria ngatho muno ni tondu wa gwitikira gututhikiriria na gutwe comment icio ciothe mutuheaga Muthingi TV ntukumucokeria ngatho muno ni undu wa gutukiriririo na inyu tondu ringi ni tukinyaga handu ringi tugakiuma njira-ini no mukenderea gutukiriria na ukienderea gutuhost ha nigetha na ithuĩ twenderee kwira andu aitu uria kwagirire. No andu aitu ni ngumwihoya mutikanathie mucemanio wari muruthiri witanitwo ni Jeremia Kioni na matha mutikanatige ng'ombe cianyu itari ngame mutikanatige mutapite thara tondu iyo ni micemanio ya siasa itari na njira. Mweterere nginya hindi iria tukamwira koragwo ndi chairman wa Gema Youth Council na mweterere in the next 3 months ni tukumwita mucemanio cia no wa kunyitithania andu othe na tukumwita nigetha tunyitithanie Mount Kenya tondu siasa ya 2022 ni atutenganishire muno na tukumwita inyuothe na tukamwita na marua o mutongoria othe ni Mount Kenya. Sawa ni tugacoka haha riu ngwiciria ciugo icio ni ugakindira wega muthenya wa Thursday au ni tuko itwikira gaturumo ndereti itu rucine ruru na makiria ni kwari tishira tutuaga na otoguo wakeigua ni ati mahinda maya magithiite uguo maundu ni meuka mahanikite maingi uteti wa bũrũri wa Kenya ni uguthio ucenjetie na koguo no turi ukahana atongoria oro hamwe na ateti taya guka kwaraniria hamwe na ni twingi tukimenya mwerekera ugukorwo uhana ati ngatho cia mwanya ni gwitikira guka na makiria rucine utuko tukeraniria na tugicira ikereka riakwa ria kiri ndarikirira gaturumo hau kumanagia na hau ndiraingira ikereka ria gatatu koguo rugetikira guthiora mitambo na koguo guku ni kwa Muthingi TV na ni ngwiraga mahinda mothe ndacemanie nawe na ujete kariuki wa andu ati ni ngwitika twambe twikirie riu ni turacokereria. Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Ndirianegeria mwana wako iria mwana ndari na outlet ndayambirie kuiba mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu mekaga no wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endwa aitu amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muti-ini makahura ngundi ta bag kama bag ya boxing weka atia